Nĩ hwainĩ mwega, hwainĩ wa tarĩki 27 na mweri wa 11 mwaka wa 2023, na rĩu nĩ cirĩkĩtie kwĩhanda thaa 1 tigĩtie ndagĩka 3, na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ watindia wega mwĩroreri wa Kameme TV. Nĩ ihinda rĩa mohoro Matuura-ini, tũkũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda. Twambe twamũkĩre mamwe ma marĩa tũgũthagathagĩire. Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie mohoro Matuura-ini. Raila Odinga kuga riboti ya kamĩtĩ ya ũiguano no nginyanagie thũrimo nĩ atongoria othe a Azimio mbere ya marekereirie ndũmĩrĩri yao mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. The 38 out of our nation's 47 counties are within the alarm stage. Thirikari ĩkũhũthĩra ciringi bilioni 7 kũhĩtana na mogwati ma El Nino. O thirikari cia kaunti ikiongererwo ciringi bilioni 10 gũtangĩkĩra icigo ciao. Wanauliza media ama niulize serikali, huyo daktari akiwa hapa akuje aongee aseme kwa nini alimtoa kwa mashini kama hakuna 10,000. Motungata thibitarĩ-inĩ wa Naivasha level 4 nĩ marũgamire kwa ihinda thutha wa gĩcanjama gũkĩrĩkana atĩ mũrwaru ũtoima na ciringi 10,000 nĩ ahoreirio rĩera na akua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, tũrĩ na wagaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Twambĩrĩrie na ici ciĩgiĩ ũteti. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga augĩte atĩ ngwatanĩro ya Azimio ndĩrĩ ĩrahetũkia riboti ya mũthia ya kamĩtĩ ya ũiguano, agĩkinyĩrĩria atĩ riboti ĩno no nginyagia ĩcirĩrwo nĩ atongoria a ngwatanĩro ya Azimio marĩ othe, akĩaria kana akĩagĩra kĩene mwena wa thirikari ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũgĩria riboti ĩyo. Ihinda-inĩ ro rĩu Raila kũgerera wakiri wake Paul Mwangi nĩ andĩkĩire kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC igũrũ rĩa kana rĩa kwenda mũtaratara wa ũgũri wa maguta ma thirikari gwa thirikari ũthuthurio igũrũ wa kĩrĩa agwetete ta ungumania mũkĩrũku thirikari-inĩ. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Mauro wa Ndung'u. Ya kiumia kĩhĩtũku Akenya nĩ mamũkire riboti ĩrĩa merĩgĩrĩire nĩ kũmaũra mbĩgĩga ya moritũ ma mũtũrĩre, ona iheane mũtaratara wa kũnyorokia mwathanĩre mwega thirikari-inĩ. No thikũ 4 thutha ũcio, kĩrĩa Akenya maretirĩrio gĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ateti amu thengia kũiguanĩra mĩtaratara ya kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre, kũrĩa ona icunjĩ itaiguithanirio ta gũcokia igoti rĩa VAT ya maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 16 nginyagia 8 gwata kweheria igoti rĩa nyũmba. Ũmũthĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga thutha gũkorwo atanyurĩte ciĩgiĩ riboti ĩno augĩte Azimio gũtirĩ ũndũ ĩhũrĩte mũhũri wĩgiĩ riboti ĩno. Vile walifanya kule bado sisi hatujaketi chini ili tuhalalishe, lakini sisi tutatoa taarifa juu ya hiyo ripoti siku ya Jumatano, yani kesho kutwa. Mũcemanio wa aramithi ya kiumia gĩkĩ ũrĩa ũkarehe hamwe ambunge ya Azimio kũruta mwerekera wa riboti ĩno nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũtarĩria Mũkenya ũrĩa ũthiĩte ona mbere gũcaya nĩ mbĩgĩga ya magoti kana kĩhonia nĩ kĩoneku. Kuna baadhi ya mambo ambayo hatukusikizana na tukayapendekeza rais na mzee Raila Odinga wazungumze waone kama wanaweza pata njia nyingine. All the recommendations they have made, they are practical. We are going to work on those recommendations. Siku ya Alhamisi tutakuwa na mkutano ya wabunge wote wa Azimio na tutatoa msimamo wetu kama Azimio siku hiyo. Riboti nĩ ĩrĩa ĩrekereirio kĩhonia gĩa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre gĩkuoneka kũgerera kũnyihia mahũthĩro ma honge cia thirikari, ona kũrenga thabarĩ cia maabitha thirikari na gĩcunjĩ kĩa 50% ĩndĩ kũnyihia VAT ya maguta ona kwegutia magoti mamwe gũtina kinyanĩra. Tukifutilia VAT ya mafuta itaturudisha kwa ile shimo ya kukopa pesa ili tuweze kufanya ile kazi inafanywa na serikali. Ihinda-inĩ o rĩu Raila nĩ andĩkĩire kamĩtĩ ya kũrora na ungumania EACC irũa rĩa kwenda kũmenya gĩtũmi gĩa kamĩtĩ ĩno gũtumĩria ngirimiti ya thũgũrĩ ya maguta ya thirikari gwa thirikari na bũrũri wa Saudi Arabia. Kugerera wakiri wake Paul Mwangi, Raila ugĩte ĩno ti kandarathi ya thirikari ya Kenya, Saudi Arabia na UAE, ĩndĩ nĩ ngwatanĩro ya makambuni kĩũmbe ũndũ ũrĩa arenda gũtaũkwo gĩtũmi kĩa mawatho ma ũgũri na wendia kwagararwo, na nĩ watho ũrĩkũ thirikari yahũthĩrire kũhe kambuni 3 marũa. Mzigo hii imewazidi.
Sasa unaona juzi niliongea juu ya mambo ya wizi ya mafuta. Wanaleta kutoa kule ng'ambo na wanaiba pesa. Giribotera Kameme TV ritore kwa ni Mwaura wa Dungu. Mihango thibitari-inĩ wa sub-county nini ya Naivasha nĩrũgamire kana sub-county ya Naivasha nĩrũgamire kwa ihinda thutha wa famĩlĩ ĩmwe gũtumũra gĩcanjama magĩtetie kwagĩrwo kĩene kwa mũrwaru wao. Famĩlĩ ĩno yugĩte mũrwaru wao akuire thutha wa kũhorerio macini ya rĩera rĩa kũhuhia rĩrĩa magire ciringi 10,000 cia ũtungata wa mbere. Mathaine ma rũcinĩ famĩlĩ ya mũtigaire Dan Muigai hofanĩrie thibitari wa Naivasha sub-county na Matuura igũrũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ gĩkuũ kĩngĩgirĩrĩkire. Mĩhang'o thibitari-inĩ ũyũ ĩrũgamire kwa ihinda o nginya atungati amwe a arwaru kwĩhitha wabici-inĩ ciao magĩtanyaga borithi rĩrĩa ũhoro ũtumũkire atĩ Dan Muigai wa ũkũrũ wa mĩaka 40 na ũrĩa ũkoretwo na mathĩna wa kũhihia na kũhaica thakame nĩahoreirio macini thutha wa kwaga ciringi 10,000 cia ũtungata wa mbere. Hata hizo pesa ndio hizi 10,000 bado ndio hizi. Nikakuja nazo nikamwambia pesa ndio gani? Ndio hizi. Sasa tukiwa pale akaniambia wewe ngoja kidogo. Kamwambia nitagoja namna gani na pesa ndio hizi, ikiwa ni ambulance, ikiwa ni nini, simuniambie. Kama iko kitu mnataka kuniandikia, simuniandikie, alafu hii mambo tumalizie wapi? Sasa nikamwambia ngoja hapo nje. Nikatoka nikaenda pale, tukaketi pale. Kuketi pale nikaona sijaridhika, tukarudi na kijana yangu huko ndani. Tukaona venye yako sio mzuri. Ndio tulitoka tukafuata daktari huko. Yeye daktari tulimfuata mpaka huko ndani. Wakati tumefuata tumekuja naye mpaka wapi? Hapa. Kaniambia wewe wacha kunisubua. Kuringana na mama we Steven Muigai, family yecokaniria ndinahota gucanga ciringi 10,000 hau na hau gukirikana atungati aya marikire kuhuthira ciugo cia kinyururi kuri nyumba ino. Mtu kabisa hata kama ni private atahudumiwa, anafaa kuhudumiwa, baadaye adaiwe pesa. Sisi hatujakataa na pesa, hatujakataa na hizo pesa wanataka, ama zile pesa wanauliza hatukukataa nazo na tulizilete. Kwani hiyo hospitali iko namna gani? Paka mtu amekufa. Ithe wa Muigai atetetie itua rĩa kũhoria macini ya rĩera akiuga gĩkĩ nĩ gĩko gĩtarĩ kĩa ũmũndũ na rĩu arenda arĩa mekĩte ũmathitangwo. Nilikuwa nauliza media ama niulize serikali, huyo daktari akiwa hapa akuje aongee aseme kwa nini alimtoa kwa mashini kama hakuna 10,000. Na ingawaje watu wote wangekuja na watoe 10,000, hakuna mtu anamuuliza. Yangu ni mtoto na siwezi funika yeye kabla sijajua huyo daktari alikuwa anataka nini na mtoto yangu. Sitakubali, mtoto ni wangu mpaka nipate haki yangu kabla kufunika yeye. Kuringana na mũrũgamĩri wa thibitari ũyũ Dr. Bernard Waroi ũrĩa ũkinyĩirwo na njĩra ya thimũ, ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo gũtaũkwo gĩtũmi gĩa gĩko gĩkĩ. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Dungu. Na nĩtũgũkĩhoka atĩ nĩ kũrĩkĩgĩa na ũtheri ndeto-inĩ ĩyo na hihi gũkĩgĩa na ũigĩrĩrĩki wa arigitani thĩinĩ wa thibitarĩ angĩkorwo hihi nĩ makĩnyitire itemi tũrĩa mateta marakĩrekererio. Reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha. Thirikari nĩ yanĩrĩire kwambĩrĩria mũtaratara wa kwendia honge 11 cia gĩthirikari kũrĩ andũ kĩũmbe thutha wacio gũkorwo itarĩ na umithio wa kĩmbeca. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte ihinda nini kuma President William Ruto ekĩra kĩrore watho ũrĩa ũheanĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩrwo harĩ thũgũrĩ ĩno ĩrĩa ĩrongoreirie honge itanyihĩire 35 cia thirikari. Rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja thirikari-inĩ kwambĩrĩria mũtaratara wa kwendia imwe cia honge cia gĩthirikari iria itakoretwo ikĩonania umithio mũnene wa gũteithĩrĩria thirikari kĩmbeca. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya kĩgĩna yanĩrĩire honge 11 iria cithũrimĩtwo na rĩu mũingĩ nĩ ũkũheo kanya ga kũheana woni wĩgiĩ kana rĩciria rĩrĩ nĩ rĩbatiĩ, na maoni maya makaheanwo tarĩki 11 mweri ũkĩte icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Honge iria cikũhutio nĩ rũhonge rwa KLB, nyũmba ya mĩcemanio ya KICC, rũhonge rwa maguta rwa National Oil, rũhonge rwa mbegũ gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Seeds Company Limited, kĩganda kĩa mũcere kĩa Mwea Rice Mills, kĩganda kĩa mũcere kĩa Western Kenya Rice Mills Limited na kambuni ya maguta ya Kenya Pipeline. Parliament approved that those companies will have to
the leasing model was only leasing of what they're calling the nucleus estate, the ancestral land of those farmers, cannot be taken away. It's just a lease. Igene ruhonge rwa iria rwa New KCC, ruhonge rwa Numerical Machining Complex, ruhonge rwa uthondeki wa ngari rwa Kenya Vehicle Manufacturers Limited, na kiganda gya guthondeka ngora kia Rivertex East Africa Limited. Privatization is from public to private. So if you have the reverse, then you'll have to pass a different legal framework or a different piece of law, which would be now the nationalization law, which now my committee is working on. Mweri-inĩ wa gatatu mwaka ũyũ, ndudu ya minister nĩ yaheire ministry ya kĩgĩna mahinya ma kwendia imwe cia honge cia thirikari, na mweri mũthiru mbunge ya bũrũri nĩ yahetũkirie watho wa kũrũmĩrĩrwo mũtaratara-inĩ ũyũ ũrĩa ũrongoreirio honge itanyihĩire 35. By the signing of this bill into law, it means that those entities that were on the program or the schedule to be privatized is vacated. That will mean that now cabinet has to come up with a new schedule, with a new program for privatization. President William Ruto akoretwo akinyita mbaru mũbango ũyũ na gũtuĩka nĩ gũkoretwo na mateta mate angĩkorwo nĩ gũkombwo bodi ya kũnyabara mũtaratara wa kwendia kambuni ici torĩa kwendekithĩtio watho-inĩ ũrĩa wekĩrirwo kĩrore nĩ president. Bunge yahota gũkorwo ĩkĩgũthwo kĩgokora na gũthengio wĩra-inĩ wayo wa kũnyabara. Cabinet has to present a privatization program to the National Assembly for approval. Njĩra iria cikũhũthĩka wendi-inĩ ũyũ kũringana na watho nĩ kwendia shares kũrĩ mũingĩ, kwendia shares kũgerera tenda ya mũingĩ gatagatĩ ka njĩra ingĩ iria cikũiguithanĩrio nĩ ndudu ya minister. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Na twambe tũikĩrio ro hanini nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho mwĩroreri wa Kameme TV tũrĩona riboti ingĩ ndũgathengie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wihotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. This festive season, see more on Star Times. Enjoy 4 fantastic new channels to kick off the holiday spirit. Hey kids, jump on board for more laughter and adventure on Boeing. Wow, amazing! Explore the wonders of the world on the Discovery Channel. You'll be at the edge of your seat with the gripping intrigue of true crime stories on the ID Channel. Get some cake and a party hat as you enjoy live out loud lifestyle shows on fascinating families and heartwarming transformations on TLC. Renew your subscription today. Watch the big match, catch up on the news. Enjoy our new drama series Pink Ladies and the latest movies. Sing along to your favorite tunes to keep the good times rolling. See more, be more, do more. Star Times. Enjoy digital life. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571. Account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Gakonyita ugeni tuthie na mbere na mohoro Matuura-ini tugikumenyithia uria maundu magitinda guko bũrũri-inĩ. Thirikari nĩranĩire
kugacirithia mihango ya guthaitira a Kenya kumana na mororo ma mbura ya El Nino iria irathii na mbere na guthandana guothe bururi-ini na gucungireria ikuo na uthukangia wa indo cia mamirioni ma mbeca. Kuringana na ndumiriri irerekereirio ni mwaria wa thingira wa iregi Hussein Mohamed, ndudu ya maminista nihetokirie mitaratara kihiria guteithiriria na kugitira a Kenya aria mahutitio ni mbura ino, na oho uthondeki wa tabarira cia thirikari iria ithukangitio ta mabarabara. Riri a Kenya marathie na mbere gwikirira nganja mehariria ma thirikari kwitana na maroro ma mbura ya El Nino iria irathie na mbere guthandana icigo ngurani cia bururi. Riu thirikari ni gathikite mitaratara ngurani iria itanyitwo kugitira a Kenya makiria aria mahutitio muno. Kuringana na mwaria wa thingira wa iregi Hussein Mohamed, ndudu ya maminista ni cemanirie giikaro kia mwanya kumurika hathara ya El Nino iria gumeire icigo nyingi cia bururi kiroko kia umuthi. Now, as part of the preliminary assessment of the severity of the situation across the country, the meeting noted that 38 out of our nation's 47 counties are within the alarm stage, a stage characterized by flash floods, general flooding in low-lying plains, rivers busting their banks, landslides and mudslides, loss of livestock and destruction of farmland and infrastructure. Amwe na maundu maria makinyaneirio ni ndudu ya maminista ni kurekereria ciringi bilioni 7 iria ikuhuthika guteithiriria aria mahutitio ni muiyuro wa mai na matuika. Resources committed will be applied for humanitarian response, including distribution and supply of medical commodities, food and non-food items, rehabilitation of infrastructure and resettlement of displaced families. Na niguo guthaitira arimi, thirikari ni irutite kigina gia ciringi milioni 500 kuri kambuni ya New KCC iria ikuhuthika kugura iria makiria kuma kuri arimi iria, kuona ni riongererekete na gikiro kinene kumana na wingi wa nyeki. Oho thirikari ni irekereirie ciringi bilioni 20 cia mbeca iria thirikari cia matura ciagiriirwo ni kwamukira, riu ikiuria magavana mahuthire mbeca ici guthaitira a Kenya together with counties. And this is part of their shareable revenue. But we are encouraging, the government is encouraging counties to try and set aside some money, to reallocate some money to the alleviating the problem, the current problem. Hussein ni ongereire kuga thirikari ni ithondekire kamiti ya mwanya ya maminista rungu rwa munini wa president Rigathi Gachagua gutangikira maundu maria mekumana na mbura ino guku ruhonge rwa mbirarũ na ruria rwa NYS igikuruhanio gutongoria mihango ya gutangikira a Kenya maundu-ini ma hinahi. Ni athiete na mbere kuga thirikari ni irikitie guthondeka ndaraca na barabara imwe iria irathukangitio ari hamwe na iharo cia ndege, na mihango ino ni iguthie na mbere gutigirira barabara ciothe na ndaraca iria ithukangitio ni ciarikia guthondekwo weru. The session of cabinet today, or the special session of cabinet, concluded by reassuring all Kenyans that the government is doing everything within its power to return the situation to normalcy within the earliest time possible. Cabinet also urged all Kenyans to prioritize safety during their travel in this period, as well as at their homes and workplaces. All Kenyans should exercise patience and caution. Kinyanagia riu andu 76 nio makuite kumana na mbura ino guku micii 35,000 igithererio ni muiyuro. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Njoroge wa Kimani. Tokoba goikara hario ndeto ciĩgimaine na mbura iria irathii na mbere na kura, na ni ati mbura nene iria irathii na mbere na kura no ithiete na mbere na gucungireria hathara nene kaunti-ini ya Kajiado. Matura matiganite mithiire na mihango ya ukui ni rugamitio thutha muiyuro wa mai gutua barabara iria inyitithanetie matura maya na gutiga aikari magithinika. Mwena wa Matapato na ya Rugongo na Orgosua gutire mihango ya ukui irathii na mbere kwa ihinda ria thiko 4 thutha wa ndaraca iria inyitithanetie miena ino yeri gukorwo ithereretie ni muiyuro wa mai. Kaunti-ini ya Kajiado ikari matigitwo matari na mawira ni undu wa mithiire kurituha thutha wa barabara guthukio ni mbura na ndaraca guthererio ni muiyuro wa mai ma mbura iria ithiete na mbere na guthandana mwena uyu. Mwena wa Mapato ya Rugongo na itura ria Ogosua mihango ni rugamite ihinda-ini ria thikũ 4 thutha wa ndaraca iria inyitithanetie matura maingi ma Kajiado ya gatagati guthererio ni mai, kuria aikari maugite mbura ingithii na mbere no mage irio.
thina ota uyu wi matura ma Sholinke na Nkurun Kajiado ya irathiro kuria mithiire rituhite ni barabara guthuka na mithiire ikarituha aikari matigitwo matari mawira amuginya gutwara mahio thoko-ini ni thina. Imekwama kabisa na watu wametoka katika sehemu za mbali Lodoklani, pembe zote za Matapato wakienda soko, lakini hapa wamekuja wakashindwa jinsi ya kutoka. So mimi nina hizi viongozi wetu kama Elijah Memusi, tunaomba aingilie kati hii barabara ya Lorngoswa, maana imekuwa changamoto sana. Thina nita uyu kaunti-ini ya Isiolo, aikari a wadi ya Garemara, aikari makihura kambi thukuru wa sekondari wa Garemara Boys, thutha wa mĩciĩ yao kũhobanirio nĩ mwaraho wa maĩ ũrĩa marateithio na irio na indo ingĩ nĩ thirikari ya Isiolo. Wale wameathirika hapa ni watu 1000 households, na ukichukua average ya 5 people per household, which is the normal average, ni kama watu 5000. MCA wa Wadio Peter Losu ni ikĩtie ya kũrĩ ikundi iria iratwarithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena ũcio kwamba kũrũgamia tabarĩra ici na gũteithĩrĩria andũ arĩa mahutĩtio nĩ thĩna ũyũ wa mũiyũro. Kuna pesa Deputy President Gachagua alisema imetengwa na national government na imepeana kwa county. Tunaomba Deputy President, kama hii pesa iko, patiana kwa counties kama hujapeana, ili watu wetu waweze kushughulika, because watu wetu wanaumia. Murugamiriri wa mihango ya thirikari kaunti-ini yo Abdulahi Hassan augite thirikari ni guthie na mbere na gukinyiria uteithio kuri aria othe mahutĩtio ni mũiyũro. Hao watu wako wengi na pia hii mali ya shule hayawatoshi, so sisi kama county government tumeweza leta hema ambayo iko hapa, na pia tumeleta blankets watu kujifunika kama tunavyojua ni baridi, na tumeleta mosquito nets. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi. Ekwirwo eri a ũici wa ngũkũ nĩ macinĩtwo nĩ mũingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa kũnyitikana na ngũkũ cia kũiya. Kũringana na aikari a itũra rĩa Kangai mwena wa Mwea, thaa 9 cia ũtukũ nĩguo aya eri hamwe na ũngĩ ũrĩa ũhotire gwĩthara mahobanĩirio na matũngio bara ya gĩthigithanio mbere ya gũcoka kũmundio mwaki. ya Kangai Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga makirorera ikwirwo ria ũici makĩhĩa thutha wa kũhobanĩrio makĩiya. Kũringana na Damaris Wairimũ, area ya nĩ gatagatĩ ka atatũ arĩa mekũiyĩte ngũkũ itũra-inĩ rĩrĩ. Njĩra ici merĩ no ũmwe nĩ abotire kwĩthara, no cio etharire nĩwe mũnene wao, tondũ nĩ twĩrĩka kũmũnyita itũra rĩa Gĩtoi-inĩ na akĩũra na ngũkũ na akĩũra na mbũri, no mũthĩ nĩ abota kũũra na mbũri ĩngĩ na abota kwĩthara nora mũrĩithi. Aya ũrona thutha witũ me aba marabĩa, acio nĩmo twabota kũnyita mĩiyĩte mbũri mĩiyĩte ngũkũ. Kũringana na mũtungatĩri John Wachira, mathaa-inĩ ma thaa 9 cia ũtukũ nĩguo maiguire mbu na mathiĩ kũrora makora nĩ ekwĩrwo atatũ a ũici arĩa manyitirwo na ngũkũ mekũiyĩte, ũmwe wao wahota gwĩthara no erĩ matũngio bara nĩ mũingĩ na macinwo. Tukoretwo tuna ũndũ wa kũnyita aici erĩ aria magite no ndo wakorwo makĩiya mbũri itũra rĩrĩ na nĩ makoretwo magĩtũnyamaria mũno na nĩ twafanikio kũnyita erĩ na nĩ macino mothe aboguo mũrona andũ aya maingĩ ũcio nĩ mwaki ũrĩa andũ acio maragĩa no ndo wakorwo makĩbĩa nĩguo. Mũingĩ wa Kirinyaga ũkoretwo gĩkaya kuongereka gwa ciĩko cia ũici wa mahiũ na ngũkũ, rĩu makĩhĩta kũng'ethanĩra na arĩa maratabania ciĩko ici. Kenjuge nĩ tũtũrĩte na mathĩna mana kĩaya aya maracinĩrwo haha thutha kwa ihinda rĩnene, ũici wa ng'ombe, ũici wa ngũkũ na ũici wa mbũri. Mũnini wa cibũ itũra-inĩ rĩa Mathiga-inĩ Jane wa wĩra ũrĩa wĩkinyirie hamwe na maabitha borithi nĩorĩtie mũingĩ kwaga kuoya watho moko-inĩ mao. Mĩĩrĩ ya ekwĩrwo aya nĩ ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kangai Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Tugitigana na icio tumurike riboti kuma Kiambu. Thengia wa andũ amwe icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri gũkorwo matũngĩtio hathara nĩ mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana. Namba nene ya arĩmi kaunti-inĩ ya Kiambu moigĩte marĩ na bũthi wa irio hamwe na irio cia mahiũ mao, kuona marĩ na irio nyingĩ iria ciongererekete na njĩra nene kuma hĩndĩ ĩrĩa mbura yambĩrĩirie kura.
ona kuhanora uguo arimi amoigite thogora wa magetha mao ni ucokete thi amu riu kuri na uingi wa magetha. Riri mbura nene thiete na mbere na guthandana na nginya andu amwe gukua kumana na mbura ino na gucungireria hathara nene ni muiyuro na mwaraho wa mai. Muingi kaunti-ini ya Kiambu na makiria arimi no kwirahira marerahira buthi wa irio na mahiu kumana na mbura ino makiuga irio migunda-ini ni cingihite. Turacokeria Ngai ngatho ni undu wa mbura ino atuhete tondu riu mwena wa mahiu ni mahunite ona ithui no tukuhuna. Mahiu riu ona ni turona ni tukuiga nginya silage nyingi tondu kwina mahuti maingi koguo mbura ino ni iratuteithia. Lucy Wambui ni murimi wa iria itura-ini ria Kanunga akiuga iria riake ni riongererekete kumana na kuongerereka kwa mahuti maria aramatha migunda-ini yake undu uria ukumuhotithia kuigira nginya muthitho wa matuko mokite. Mugunda thara ni uraima watu ni uraima ndathi kugira kuria ndathi kugira ni ndrona ni uraima wega na ngona ng'ombe ni irona kindu gia kuria kuguo ni hakwa urimi kinya wa mbembe toni ni maga mbembe nacio ni ndrona ni irathi wega mboco itithiete uru kuguo ni mbura kenjuge ina kiguni mwena-ini wakwa. Nao arimi a mboga cia mithemba itiganite kuma Limuru maugite ngarama ya thitima na maguta urimi-ini ni yambite kwehera kuona mbura itanaura marahuthagira mai kuma rũĩ-inĩ makihuthira mbombo cia thitima na betũrũ. Market ithi muno no riu ona tugikauntaga hathara iyo tutingiuga ni hathara tondu ni turamenya andu ni mekuhuna. Ona kuhana oro uguo maugite wingi wa irio thoko-ini ni ucungiriirie thogora wa indo ciao gucoka thi. Thogora niguo withi tondu riu ona uria urakugurira your neighbor ndungimuongerera iguru tondu nake gutiri mucara onete wi iguru. Riu turathie twendanite ukamuhe na thogora withi nigetha twendane twetereire thirikari itwicirie ituguithirie material nigetha na ithuĩ tuhote kuikate kuona kabaita. Thina ungi utungite athondeki na endia irio cia mahiu ni guthuka gwa barabara na magakorwo magithie ngarama nene gutwara irio ciao thoko-ini. Challenge ira tugeaga ringi na ringi tugitwarira arimi irio kundu interior especially ni barabara. Tondu barabara nacio ni ikoretwo uguo kuraura gugatendera ringi muno kuria kwi marima gako marima mau ni marikite kundu kungi na ngari gako ine thina muno kugerera na gutwarira arimi irio. Migunda mingi i thiini farms nyingi ci kundu interior koguo riu ni turana challenge tondu barabara ti njega kundu nginya na ithuĩ mwena witu tuhote gubanga mathaa maitu mundu akaumaga tene ugabanga route yaku ukaumaga tene. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiko. Nĩ ngatho mũno Wanjiko na riboti ĩyo nĩyo yatũkinyithĩria mũthia wa mohoro matũra-inĩ ta ũrĩa tũgũgũthagathagĩire na tũgakiuga nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. No ningĩ reke ngwĩrĩre atĩ nĩ tũkona kanya ga gũkũnengereria riboti makĩria thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro na ciahanda thaa 3 cia ũtukũ wa ũmũthĩ, na no niĩ ngũkorwo na kanya kau ga gũkũnengereria na nginyagia hĩndĩ ĩyo reke ngondithĩrie hwainĩ ũihũrwo nĩ thayũ. Kwa ihinda rĩrĩ ngũgũtiga moko-inĩ ma mũruna wakwa Kĩhumo wa Maina thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano kũrĩa magũgĩkorwo makĩarĩrĩria hamwe na thathaũria maũndũ ma kĩũteti, maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Tuma na Wagaki wa Muthoni arĩ mũthathaũri na njĩra ya ciĩko. Tũcemanie wona ciahanda thaa 3 cia ũtukũ. Kameme TV.